Hii nimeona kibaraka yake huko. Ngatho nĩ ũndũ wa gũcoka. DP mũhagũre Rigathi wa Gachagua nĩ atindimũrana na Kimani wa Ichung'wa, ũrĩa ũtwarĩte Speaker wa National Assembly makĩrĩ na President William Ruto kũrĩa Bungoma gũthika nyina, kũrĩa Kimani wa Ichung'wa akorirwo akĩoya microphone na anĩrĩra na kuga atĩ Rigathi wa Gachagua nĩwe ũkoretwo agĩtabania abductions ici iratũnganwo nacio gũkũ bũrũri-inĩ, nĩguo tu akorerwo akĩigĩrĩra President Ruto. Aliyekuwa naibu wa rais, huyo ndiye mwenye kupanga mambo ya abductions ili awekelee huyu William Ruto. Gachagua, who had attended a burial ceremony kũrĩa Embu in a different occasion, nĩ akorwo agĩcokeria Kimani wa Ichung'wa hau hau, kuona Ichung'wa nĩ agũkoretwo akĩ allege atĩ Gachagua nĩwe ũkoretwo agĩtabania abductions ici gũkũ bũrũri-inĩ na nĩguo aigĩrĩre President William Ruto. Rĩu Gachagua agĩta Ichung'wa kibaraka ya Ruto, akiuga atĩ we na timu yake ya Kenya Kwanza mahenanĩtie nginyagia rĩu nĩ manjĩtie gũkorwo magĩtĩkia maheni mao. Hata saa hii maneno ya abduction, rais alisema hakuna, alisema karibu mara tano, si ndio? Juzi akasema iko. Saa hii nimeona kibaraka yake huko, ile mjumbe anatumianga, ati anadanganya Wakenya ati hii abduction Rigathi Gachagua ndio anafanya. Ni ujinga, si ujinga? You cannot claim abductions when you are the key abductor and murderer of Kenya. You know how you know you can you respect the people of Kenya? The people of Kenya are very intelligent. Make sure nĩ ũra turn on your notification, ũga subscribe, nĩguo hingo ciothe ũgakorwo ũrĩ wa mbere kwamũkĩra video citũ. Tũcemanie na wa next one.